Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mahoya marushine thĩinĩ wa Theophilus TV. Mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro. Kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli
naguo magakire karuthi ya irathiro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Twakũnyihiria muno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, we Ngai mwene ũhoti, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, na we ũtũraga wĩ mũthamaki mĩndĩ na mĩndĩ. Ndahoya gũtherio nĩwe, ona kwamũrwo nĩwe rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ririkana ndĩ mũndũ mwĩhia, mũndũ ũtagĩrĩire gũkuhĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku, mũndũ ũtagĩrĩire gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku, no nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, thambia theretu na njĩtĩkĩrĩke nĩwe. Ririkana mwĩrĩ ũyũ nĩ ũrĩ mawathe na mawonje, ona wageria gũtiga waganu ndũhotaga,
no Ngai tondu ni uri tha njiguirira tha na uhotanire. Ririkana athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi. Mĩrĩ ĩno tũhete nĩ mĩonju nĩ tondũ wa meciria mathuku ona kũgeria gwĩka wega tũkaremwo. No nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku nĩ ndahoya ũtũiguĩrĩre tha na ũtũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũnyite guoko nĩ tondũ guoko gwaku nĩ kũĩ gũtungumania na nĩ kũĩ gũtira wega. Ũnyite na guoko gwaku gwa tha kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra meciria makwa ona ngoro yakwa. Thamakĩra mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ tondũ ndũkũgocithĩtie. Thamakĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi nĩ tondũ matikũgocithĩtie. Twahoya gũtherio nĩwe, twahoya gũtherio nĩwe na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Ti-itherũ Ngai kĩgongona kĩa ma tũtirakũgocithia na tũtireka ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ tũgũconorithĩtie Mwathani ona tũgatũma Ngai kĩgongona kĩa ma ũcambio nĩ andũ. Nĩ tumĩte njĩra-inĩ cia ũhoro waku no we Ngai tũiguĩrĩre tha. Nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ. Twĩ matũũra gũtarĩ, matũũra maitithĩtie thakame. Twĩ matũũra mahenanĩtie, matũũra matangĩkũgocithia na matangĩgũtĩithia. Twĩ matũũra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ matarĩ kĩene, matũũra makũnyararithĩtie. No ndekera Jehova nĩ tondũ ũndũ ũyũ wĩkĩkĩte maitho-inĩ makwa, wĩkĩkĩte mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa, gũkũnyararithia na gũgũcambithia mahinda ma maithirĩro. Njiguĩrĩra tha tu na wĩtĩkĩre kũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũkoretwo ũkĩaria na mũgambo mũnene, no ndũkae Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kũriganĩrwo nĩ niĩ na kũriganĩrwo nĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ. Ndĩ moko-inĩ maku we mũthamaki wa thamaki. Ũnjarĩirie na mũgambo mũnene ũhoro wa Efeso, na nĩngenetio nĩwe nĩ tondũ niĩ nĩ niĩ Efeso yaku. Jehova Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. O ũrĩa hũthagĩra indo ciakwa iria ci moko-inĩ makwa na ikanjathĩkĩra, ndeithia gũgwathĩkĩra. Ndeithia nginyie riboti yaku ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Ndeithia nginyie ndũmĩrĩri yaku ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Nĩ nyararĩtwo nĩ thĩ na niĩ nĩ nyararĩte thĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ gũkũ tikuo ngũtũũra. Nĩ nguma thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Mwathani na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ tũkuma thĩ ĩno Mwathani. Tũtiĩtũũra no tũrĩ miuma. No Ngai wĩ kwĩrirĩria gwitũ na gĩkeno gitũ nĩ tũgatũrania nawe Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno mĩaka ĩtarĩ mũthia. Jehova ndũkarore mawathe maitũ na ndũkarore mawonje maitũ. No ihoya ritũ nĩ ndũkanatume muoyo wa tene na tene. Ndũkanatume ũthamaki, ndũkanareke tũreke kũingĩra ũthamaki-inĩ wa gũtũũra. Ndũkanareke twage kuona ũthamaki ũyũ Mwathani wa gũtũũra, tondũ twĩ ciana ciaku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, theria meciria maitũ ona ngoro citũ. Harũrũkia hinya mwerũ Mwathani na ũhotani mũnene, nĩ tondũ wa maruo na meciria maritũ marĩa makoragwo ngoro-inĩ ici citũ. Nĩ tondũ wa mathĩna manene marĩa tũkoragwo tũkĩgerera thĩinĩ wamo. Nĩ tũhĩtũkithagĩrio mwaki-inĩ no ũgatũhotanĩra. Nĩ tũhĩtũkithagĩrio maruo-inĩ no ũgatũnyitĩrĩra. Ti-itherũ wĩra ũyũ ti mũhũthũ, nĩ mũritũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Kiumia gĩkĩ nĩ tũkwenda kuona hinya na ũnene waku. Nĩ tũkwenda kuona ũtorania waku. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkwenda kũigua mũgambo waku. Nĩ tũkwenda gũtoranĩrio nĩwe, tondũ we nĩwe Ngai witũ. We nĩwe gĩkeno gitũ.
we niwe thayo witu. Maundu maingi mamaria unjariirie na unjirite ni nyonete makihinga, na niguthii na mbere na guguthikiriria Ngai kigongona kia matu-ini. We muthamaki wa thamaki, we mwene hinya, we mwene thayo, ritwa riaku rirotugira. Tukiambiriria utungata uyu wa muthenya wa umuthi kiumia giki, Jesu muthamaki wa thamaki, twi moko-ini maku. Twi moko-ini maku, we uyuritwo ni tha na utugi. Twi moko-ini maku, we utuhotanagira na ugatwenda muno. Tutiri na undu ungi tungihota utatuhotithitie. Gutiri undu tungihota kwikira utatwikiire we. Tutingihota kwaria mugambo waku utatuhotithitie kwaria. Thank you Ngai kigongona kia matu-ini. Thank you Ngai kigongona kiria githamakaga na gikohora andu kombo-ini. Ni thank you Jesu kigongona githeru. Ni thank you muthamaki wa thamaki. Ni thank you we Ngai uikarire giti gio thingu na gio theru. Thank you mwathani. Ni thank you Ngai wa iguru. Mugambo waku no ndiraũigua na no nguthii na mbere na kuuthikiriria. We Ngai mwihokeku, we Ngai muiguatha, we Ngai utacenjagia, na we Ngai utagarũrũkaga. Ritwa riaku rirotugira Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ambanĩrĩria na niĩ kiumia gĩkĩ mwathani, na ndukae kundiganĩria. Ndukae kuriganĩrwo nĩ niĩ. Ndukae kũndũithĩrio ũndũ ona ũrĩkũ. Ndĩ moko-inĩ maku. Ndĩ beco yaku Ngai. Mugambo Ngai kigongona kia matu-ini nĩ waku, tondũ nĩwe ũrekagĩrĩria. Ndatheria studio ĩno na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndetĩkia wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩwe ũheanĩte. Ke ngũgocithie na ngũtĩithie mahinda maya ma ithirĩro. Ke ngũgocithie na ngũtĩithie na njuge ũrĩa ũkwenda, nĩ tondũ nĩ waragia. Nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio muthamaki. Nĩ thengio we ũiyũirwo nĩ tha. Nĩ thengio we ũiyũirwo nĩ ũtugi. Na rĩkorwo mĩgambo ĩno yakinyĩrĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na rĩkorwo waria nao na njĩra ya iroto na cioneki. Na rĩkorwo wameguũrĩria ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana na ũrĩa ũrenda. Na rĩkorwo watũma magũtaũkwo na makũmenye. Ngai wakwa mwathani wakwa wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũiguatha. Nĩ thengio Jesu kigongona githeru. Nĩ thengio we ũiyũirwo nĩ tha. Nĩ thengio we ũiyũirwo nĩ ũtugi. Wĩguũrie kũrĩ andũ aku. Wĩonanie kũrĩ andũ aku. Gerera njĩra ĩrĩa Ngai kigongona kĩa ma ĩgũkenia, nĩ tondũ nĩ ciothe nĩ ciaku. Heana roho wa ũũgĩ. Heana roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku. Harũrũkia roho wa discerning spirit. Jehova, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Wĩgocithie Jesu kigongona githeru. Aria na njĩra ya cioneki na iroto, na tondũ njĩra ciothe nĩ ciaku. Ngai wakwa mwathani wakwa, wĩgocithie nacio. Wĩgocithie nacio nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩgocithie nacio nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Nĩ thengio we muthamaki wa thamaki. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno na ngagũkumia mũno na ngakwĩnyihĩria mũno. Nĩ tondũ wa maruta marĩa mothe marutĩtwo kigongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ tondũ wa magongona marĩa marutĩtwo makagererio thimũ-inĩ ici, ona paybill namba-inĩ.
Ngai warĩtie na mũgambo mũnene nĩ kũrĩ andũ amũkĩrĩte magongona mao, nĩ kũrĩ andũ amũkĩrĩte magongona mao tondũ marutĩte na meciria mega na ngoro theru. Nĩ kũrĩ andũ amũkĩrĩte indo ciao, ngakwĩnyihĩria mũno. Nĩ kũrĩ andũ kũruta riri-inĩ ũyũ marĩ no matware riri-inĩ ũrĩa ũngĩ. Nĩ thengio nĩ thimũ ici kũhũthĩka ta beco, ona nginya thimũ ya paybill number. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa mahũthagĩra thimũ ici na paybill number. Wĩgocithie nĩ tondũ wa wĩra waku. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩama. Wĩra ũyũ nĩ waku, reke ũrũgame. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata. Ndũrĩ na ũira wa ũrĩa Ngai agwĩkĩire. Githĩ tũtirarĩ na ihoya na ũtungata mũritũ mũno wa thikũ 21? Githĩ Ngai ndarĩ ũndũ ekĩte igũrũ rĩa mũtũrĩre waku? Ndũgetĩkĩre gũcoka na thutha, ndũgetĩkĩre kwaga gũthiĩ na mbere. Thiĩ na mbere na ũrũngĩrĩrie njĩra ciaku. Ngai nĩ arĩ na bata na ngoro ĩno yaku. Ngai nĩ arĩ na bata na meciria maya maku, tondũ Ngai nĩ akwendete na nĩkĩo agũkinyithĩtie ihiga igũrũ harĩ mũriũ Jesu Kristo ũrĩa wa mũmwe endete mũno. Agũkinyithĩtie hau na ndegũtiga. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotheria meciria maitũ. Ngai witũ arotheria ngoro ici citũ. Ngai witũ arotheria nĩmĩ ici citũ, nĩgetha tũhote kũmũtungata na tũhote kũmũgoca mũno. Bwana asifiwe sana. Rwĩmbo rũrĩa rwĩkĩrĩtwo kanua-inĩ gaitũ, rwĩmbo rwerũ nĩ rũrĩkũ? Nĩ rwĩmbo ruotorania, nĩ rwĩmbo rwa kuoherwo mehia, nĩ rwĩmbo rwa gũtherio na kwamũrwo, nĩ rwĩmbo rwa kũiguĩrĩrwo tha. Nĩ tha Ngai witũ atũiguĩrĩire, nĩ hinya wa Ngai ũtũkinyĩrĩire, nĩ wega wa Ngai ũtũkinyĩrĩire. Ngai ũyũ ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ. Ngai ndũkae kũriganĩrwo nĩ meciria maitũ, ndũkae kũriganĩrwo nĩ ngoro ici citũ, ndũkae kũriganĩrwo nĩ mĩĩrĩ ĩno itũ. Nĩ tũkinyĩte wega ihiga-inĩ rĩaku na magũrũ maitũ matiĩhũgũka, matuĩke ma gũthiĩ nyĩmbo-inĩ iria itagĩrĩire, matuĩke ma gũthiĩ maruga-inĩ marĩa matagĩrĩire, matuĩke ma gũthiĩ nyũmba-inĩ cia gonaragũri na karidei na hoi mĩhianano. Magũrũ maitũ mekwerekerio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tũtũre twambararĩtie Ngai, tũtũre tũgocete Ngai, tũtũre tumbũrĩte na tugĩte Jesũ nĩ mwathani. Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ta ũrĩa ũtũraga muoyo. Mũrũ wa ithe witũ Daudi akiuga gweterera ndetereire Jehova ongirĩrĩirie, nake agĩkĩhũgũrĩra akĩnjerekera, agĩitĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩakwa. Nĩ ũtũgirĩtie maithori, nĩ ũtũririkanĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ũhotanĩire ciana citũ, nĩ ũgirĩtie ciana citũ ithikwo, nĩ ũgirĩtie ciana citũ ikue, nĩ ũgirĩtie atumia aitũ makue, nĩ ũgirĩtie athuri aitũ makue, nĩ ũgirĩtie mũthamaki wa thamaki
tukorwo turi mawaganu-ini ritwa rĩaku rĩrotũgĩra, ritwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ twetereire na nĩ tũhete gũkirĩrĩria, no twagũthaitha tũtikuga Ngai wakwa mwathani wakwa tukirĩrĩirie nĩgetha tũrathime na indo cia thĩ, no tukirĩrĩirie nĩgetha tũrathime na muoyo wa tene na tene, nĩgetha tũrathime no tũũro mwerũ rĩrĩa tũkuma thĩ ĩno, tũgũkirĩrĩria maruo-inĩ, tũgweterera maruo-inĩ, tũgũkirĩrĩria mathĩna-inĩ, nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, andũ manaraha indo cia thĩ makiuga nĩ makirĩrĩirie na nĩ marathimĩtwo, makiuga nĩ makirĩrĩirie na nĩ magĩte na indo cia thĩ, no ithuĩ Ngai tũrakwambararia na tũgagũtĩa na tũgagũkumia nĩ tondũ nĩ tũkirĩrĩirie na tũkona ũhonokio waku, nĩ tũkirĩrĩirie Ngai na tũgatongorio nĩ kiugo gĩaku, nĩ tũkirĩrĩirie Mwathani ti nĩgetha tũrathime na athuri na atumia, onda ti nĩgetha tũrathime na ciana, no nĩ tũkirĩrĩirie nĩgetha tũrathime na ũhonokio, nĩgetha ũgatũhe muoyo wa tene na tene. Nĩ tũkirĩrĩirie Mwathani na nĩ twetereire na tũtikwaga kũigua, tũtikwaga kuona, tũtikwaga gwathĩka nĩ tondũ wa mũgambo waku. Tũgũkirĩrĩria biũ o nginya rĩrĩa ũgũtũririkana no tũhe muoyo wa tene na tene. Nĩ tũgũkirĩrĩria mũthamaki wa thamaki, nĩ tũgweterera nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ tũgweterera nĩ tondũ wa ũtorania waku, nĩ tũgweterera nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, nĩ tũgũkirĩrĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ tũgũikara tũkirĩrĩirie we Ngai wa igũrũ, nawe ũtwerekere tondũ thĩ ĩno harĩa ĩrorete mũthamaki. Ngai wakwa mwathani wakwa tũiguĩrĩre tha na ndũkareke tume wega-inĩ waku, o ũguo magũrũ maitũ ũmakinyithĩtie ihiga igũrũ, tũtikwĩhũgũra na ithuĩ tũtikuorwo ruoro nĩ Saitani, tũtikuorwo ruoro nĩ mũmena Kristo, nĩ tũkararĩtie mawĩko mothe ma mũmena Kristo, na ithuĩ nĩ tũgũkirĩrĩria, nĩ tũgweterera nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Nĩ tũkararĩtie mawĩko mothe ma hoi mĩhianano, nĩ tũkararĩtie ihiko cia rũme kwa rũme, nĩ tũkararĩtie ihiko cia tumia gwa tumia, nĩ tũkararĩtie ũhoi wa mĩhianano na tũgakararia ũiti wa thakame. Nĩ tũgũkirĩrĩria kiugo-inĩ gĩkĩ na nĩ tũgũgweterera kiugo-inĩ gĩkĩ, no Ngai wakwa mwathani wakwa ndũkage kũigua kĩrĩro gitũ. Kĩrĩro gitũ nĩ gĩkĩ, ndũkanatũime muoyo wa tene na tene, ndũkanatũime muoyo wa ũtorania, ndũkanatũime gĩkeno matu-inĩ. Nĩ twĩriragĩria gũgakuona, nĩ twĩriragĩria gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, nĩ tũgũkirĩrĩria maruo-inĩ maya, nĩ tũgũkirĩrĩria mathĩna-inĩ maya, no nĩ tũgũgũtĩa na tũgakwambararia mũno Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ magũrũ maitũ harĩa makinyithĩtie nĩ kiugo-inĩ gĩaku, magũrũ maitũ harĩa makinyithĩtie nĩ ũmarũmĩtie wega. Jesu nĩ twagũtĩa na nĩ twagũkumia, nĩ twakwambararia mũno mũthamaki wa thamaki, nĩ twakũnenehia mũno we Ngai wa igũrũ, twakũgoca na twagũtĩa na twagũkumia. Ndanengera na athuri aya moko-inĩ maku, atumia aya ndamanengera na moko-inĩ maku, anake na airĩtu na ciana nyinyi ndamanengera na moko-inĩ maku. Magũrũ maitũ nĩ ũmarũmĩtie wega, ũkamahanda wega ihiga-inĩ igũrũ. Nĩ ndagũtĩa na ndakwambararia Ngai wa igũrũ, nĩ ndakũnenehia na ndakũgoca mũthamaki wa thamaki, tondũ nĩ twĩrirĩirie gũgatũrania nawe. Tũtikwĩhũra na mwena wa rũgongo kana wa nakĩanda kũrĩa kũrĩ na mbugĩrĩrio cia thĩ, tũtikuorwo ruoro nĩ Saitani, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya ngai nyeni, tũgũtũra tũkwambararĩtie we Ngai wa igũrũ, tũgũtũra tũkũgocete we Jehova Jire, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rũrĩmĩ rũrũ rwitũ rũgũtũra rũinĩte rwĩmbo ruotoria nĩ tondũ wa ũrĩa tũtoranĩirie. We Ngai hamwe na ithuĩ, we Ngai hinya witũ, we Ngai mwĩhoko witũ, we Ngai gĩkeno gitũ. Gũtiramakania ũrĩa thĩ ĩno ĩreharĩria gũtũthinĩkania, gũtiramakania ũrĩa arata aitũ mareharĩria gũtũthinĩkania, gũtiramakania ũrĩa thĩ ĩno ĩratũbangĩra, no nĩ ũtũhandĩte wega na nĩ ũrũgamĩtie magũrũ maitũ wega ihiga-inĩ rĩrĩa rĩtacenjagia kana rĩkagarũrũka. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtugi, Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũigua-tha. Nĩ tũinĩte rwĩmbo rwerũ rwa ũhonokio waku, nĩ tũkwambararia rĩtwa rĩaku, nĩ tũkũgoca rĩtwa rĩaku, nĩ tũkũrahĩra andũ aya mawĩko maku aya thĩ, aya mũhuro wa riũa, nĩ tũkũhunjia ngoga yaku. Ngai tũhotithie no tũhe roho wa ũũgĩ na wa ũmenyo, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio, ona nĩgetha hinya waku wonekane thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ witũ. Ngai witũ tũririkane, Ngai witũ tũho
tuhotanire Ngai witũ tũrũĩrĩre ĩkĩra rwĩmbo ruo goci thĩinĩ witũ ĩkĩra rwĩmbo ruo twarania thĩinĩ witũ Ngai kĩgongona gĩtheru twarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku nĩ thengio Ngai wa igũrũ nĩ thengio mũthamaki wa thamaki twehitha moko-inĩ maku tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na tũĩ we nĩwe hinya witũ tũĩ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete we nĩwe wĩkĩrĩte kanua gaitũ rwĩmbo rwerũ o rwĩmbo ruo goci o tũkũgoce we Ngai witũ Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki nĩ twagũtĩĩa mũno tondũ nĩ ũkinyithĩtie magũrũ maitũ ihiga-inĩ igũrũ mĩkinyĩre itũ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũmĩrũmĩirie ihiga-inĩ rĩrĩ ũguo tũtiĩgarũrũka tũteithie tũkirĩrĩrie maũndũ marĩa tũkuona thĩ tũteithie tũkirĩrĩrie maũndũ marĩa tũkũigua thĩ na nĩ tũkũina rwĩmbo rũrũ gweterera nĩ tũretereire Jehova nĩ tũraiguaga maũndũ maritũ thĩ nĩ tũronaga maũndũ maritũ thĩ no nĩ tũrakirĩrĩirie kiugo-inĩ kĩa Ngai na nĩ tũtoranĩirio nĩ Ngai rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi ndamahitha guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya magũrũ ma athuri aya magũrũ ma atumia aya magũrũ ma anake aya na airĩtu aya ona magũrũ makwa Ngai mohe wega ihiga-inĩ manyitie wega ihiga-inĩ tondũ ihiga nĩ Jesu Kristo ihiga nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ihiga nĩ ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩa kwa Ngai ndũkareke magũrũ maitũ moime ihiga igũrũ nĩgetha twĩhande wega nĩgetha twarie mũgambo waku wega nĩgetha twanĩrĩre ngoga yaku wega twĩhithĩte guoko-inĩ gwaku tũĩ we nĩwe Ngai witũ ciana citũ ci moko-inĩ maku ciana citũ cianake ciana citũ cia airĩtu ci moko-inĩ maku itikuohwo nĩ caitani nĩ twarega na ciana citũ thamaki-inĩ ũyũ ona cio twacihanda ihiga-inĩ rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno twahanda magũrũ ma ciana citũ makinyange ihiga rĩrĩ metwo nĩ ũtharia matigũkinyĩrĩka metwo nĩ ihiko cia rũme kwa rũme matigũkinyĩrĩka metwo nĩ ũhoi wa mĩhianano matikũthikĩrĩria mĩgambo yao megũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai thĩ Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru tuhotanĩre Ngai wa igũrũ tuhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya tuhotanĩre hamwe na ciana citũ tũrũĩrĩre mũthamaki wa thamaki nĩ tũkwenda kũina rwĩmbo rũrũ nĩ tũrakirĩrĩirie thĩinĩ wa thĩ ĩno nĩ tũretereire thĩinĩ wa thĩ ĩno na nĩkuo kũrarĩ ihiko cia rũme kwa rũme nĩkuo kũrarĩ ũhoi wa mĩhianano nĩkuo kũraitangagwo thakame no tũrakirĩrĩirie kuo o tũgwetereire na nĩ watwĩhokera muoyo wa tene na tene rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno ndahitha ndungata ici ciaku na ngombo ciaku iria wĩhokeire wĩra ũyũ mwathani mathaa-inĩ maya ma rũcinĩ guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũrĩ hinya guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũrĩ ũhoti guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũrĩ ũhotani wĩ Ngai hamwe na ithuĩ tũrũĩrĩre tũhotanĩre tuiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe o harĩ ũrĩ uge amen amen amen. Unmute. Hallelujah.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ũguo Ngai witũ akũrathime ũrĩ o harĩa ũrĩ na gũtongoria arĩ o harĩa ũrĩ na kũiguĩrĩre tha ũrĩ o harĩa ũrĩ na gũtongorie mĩkĩre-inĩ yaku yothe ya maũndũ. Kenya iguĩre thauti ndiramĩigua around our local university. Ngwendaga kũigua. Ũguo Ngai witũ akũrathime ũrĩ o harĩa ũrĩ na gũtongoria arĩ o harĩa ũrĩ na kũiguĩrĩre tha ũrĩ o harĩa ũrĩ. Rekei tũhoe nĩgetha tũrie rũtha Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi na wĩ Ngai mwĩhokeku na wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩ nyonete hinya na ũnene waku igũrũ rĩa gũthambia na gũtheria na kũnyamũra. Ndeiga harĩwe ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru ngĩkwĩra nĩ ngwenda ũhe kiugo gĩa gũtwarana nawe mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ kĩrĩko gitũ nawe nĩ irio citũ cia o mũthenya. Na Ngai wakwa mwathani wakwa tũkiuga irio citũ nĩ kiugo gĩaku. Jesũ witũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno erire Saitani kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩtũragia mũndũ muoyo, na kiuga to mũgate wiki ũtũragia mũndũ muoyo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ti itherũ kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ hinya mũingĩ na ũhoti mũingĩ. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na kũnyitwo guoko nĩwe, Jehova mũthamaki wa thamaki. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na hinya wa matu-inĩ. Ngĩhoya gwĩtĩkĩrĩka nĩ tondũ Ngai nĩ ũrĩ ũhoti. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku Mwathani, wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya tũgomanĩte rũcinĩ rũrũ nĩgetha tũkwambararie na tũkwĩre nĩ wega. O harĩa mũndũ arĩ, o mũndũ bũrũri-inĩ ũrĩa arĩ, ndaria kĩrathimo. Arĩa tũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, Jehova mũthamaki wa thamaki, ndaria kĩrathimo. O itũra rĩrĩa mũndũ arĩ, ndaria wĩhokeku wa Ngai na maũndũ marĩa andũ aya Ngai kĩgongona kĩa mabangĩte mamagĩrĩre mũthamaki mũrĩithi mwega. Twarana na andũ aku makiumagara na makĩhũndũka, rĩrĩa kũrĩ nduma ona rĩrĩa kũrĩ ũtheri. Twarana nao mũthamaki wa thamaki magĩthiĩ biacara-inĩ ciao ona magĩthiĩ mawĩra-inĩ mao marĩa marutaga na marĩa mandĩkĩtwo. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Igũrũ rĩa andũ aku nĩ ũkũrathima wĩra wa moko maitũ. Nĩwe ũtwĩrĩire gũtũrathima wĩra wa moko maitũ. Nĩwe ũtwĩrĩire gũtũtũmĩra mũrangĩri tũkiumagara na tũkĩhũndũka. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai mũthemba mwega na wĩ Ngai ũrĩa ũrĩ hinya mũingĩ mũno. Wĩhokeku waku nĩ wa gũtũra muoyo tene na tene, we ũtacenjagia, Ngai wa igũrũ. Nĩ wega nĩ tondũ we nĩwe wĩkĩraga meciria maitũ hinya. We nĩwe wĩkĩraga ngoro ici citũ hinya. We nĩwe wĩkĩraga mĩĩrĩ ĩno itũ hinya. Twĩkĩre hinya na wĩtĩkĩre gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha tũhote gũgũtungata mahinda marĩa tũrĩ. Ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngĩhoka Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ magwĩtigĩrĩte na nĩ makwendete na magakũmenya mũno. Na rĩu nĩ ũtwaranaga na andũ arĩa makwĩhokete na andũ arĩa makwendete. Andũ arĩa umiranĩtie ngoro nao nĩ ũmagitagĩra na nĩ ũmarũagĩrĩra, nĩ tondũ we ũgitagĩra kiugo gĩaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra tũgĩthoma kiugo gĩaku. Tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, Jehova, na wĩtĩkĩre gũtuĩka wa gũtũthikĩrĩria. Twarana na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa ma gũtũhe ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo. Mahinda ma ũgwati, mahinda ma ithirĩro, mahinda marĩ nduma nene, no nĩ wega tũkũhunjie rĩrĩa kwagĩrĩire na rĩrĩa gũtagĩrĩire.
ndeiga hariwe Ngai ndiririirie gutongorio niwe, ndeiga hariwe Ngai ndiririirie kunyitwo guoko niwe, na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kindu kimwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio, nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao amwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao amwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, ona araika kuuma atu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao amwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao amwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao amwe.
Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ aroneneha. Sauti ndiramĩigua John. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime muno muno na mwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega kũgĩa na ũũgĩ na ũmenyo wa Ngai na kũgĩa na ũtaũku wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thimũ yakwa ĩna mathĩna kana nĩ kĩrĩa? Hallelujah. Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ, na nĩ ndakena nĩ Ngai gũtwĩtĩkĩria ihinda rĩrĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai, na thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai, na twatongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na nĩ njũĩ nĩ tũkũgacĩra. Kwĩrutanĩria gwaku, kũmenyererwo gwaku, nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũreka ũgacĩre ũndũ-inĩ ũrĩa wĩrirĩirie. Ũndũ-inĩ ũrĩa wĩrirĩirie. Ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia, tondũ nĩho tũrĩ. Jeremia 32. Na nĩ twambĩrĩirie Jeremia 32, na ngĩkwĩra ũhoro wa ibuku rĩa Jeremia nĩ rĩacenjia na nĩ rĩegarũra, na ngwĩciria nĩ wĩkĩrĩte ũira ũguo. Nĩ kũrĩ andũ manjĩrĩte nĩ marĩcokete na thutha hanini na magakorwo metereire. Ndiretĩkia thimũ ici John, ndiretĩkia thauti ĩyo. Iko sawa? Na magakorwo nĩ matuĩrĩtie kĩrĩra wega harĩ Ngai, na makona nĩ kũrĩ maũndũ matiganĩte mamwe ma marĩa tũthomete makoretwo marĩ ũteithio mũno mũno kũrĩ o ibuku-inĩ rĩa mũndũ gwĩtwo Jeremia, na ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mwagĩrĩru mũno na ũgakorwo ũrĩ ũteithio kũrĩ o. Na magakorwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndirenda gũitanga kiugo na kĩmwe, tũtirĩ na mathaa na tũtirĩ na mahinda, na tũtirĩ na ihinda rĩa gũcokera maũndũ. Ũguo nĩ wega kũmĩkaga sure kiugo gĩothe nĩ kĩaiguĩka na nĩ gĩthaka. Bwana asifiwe sana. Mahinda nĩ makunderu mũno, mathaa nĩ makunderu mũno, no rĩngĩ no ũrigwo ũrerwo nĩ makunderu atĩa, ũrerwo mathaa nĩ manyinyi atĩa, no nĩ wega ũikare ũyũ ũguo. Thĩinĩ wa Jeremia 32 nĩ twaririe ũhoro wa ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire mũndũ gwĩtwo Jeremia, na yoimĩte kũrĩ Jehova. Ndũmĩrĩri yoimĩte kũrĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ndũmĩrĩri ĩno yokire mwaka wa 10 harĩ mũthamaki Sedekia ĩrĩa akoretwo athamakĩte mũthamaki wa Juda. Na tũgĩthoma tũkĩigua ona mũthamaki wa Babuloni Nebukadnezaru nĩ akorirwo athamakĩte ihinda rĩa mĩaka 18. Ũguo gatagatĩ-inĩ gaka ka mũthamaki gwĩtwo Sedekia na gatagatĩ-inĩ gaka ka mũthamaki gwĩtwo Nebukadnezaru nĩ akorirwo athamakĩte mĩaka 18. Mwathani arogocwo.
no mundu gwitwo Jeremia ndomereri ya mukinyirira kuma hari Ngai. Kiugo kia Ngai kiugaga athamaki aya kana muthamaki Sedekia ni anyitithitie mundu gwitwo Jeremia kihingo-ini kia arangeri, tondu onaga Jeremia araratho maundu maria moru, arario maundu maria matagireire, na ndiu ni maundu mariku muthamaki uyu wendaga kuigua, ndiu ni maundu mariku muthamaki uyu wendaga kwirwo, ndiu niki endaga kihithwo na niki endaga kigurio. Thiria tuli andu marenda kuigua maundu maria marenda, na Isaia ni tuguthoma uhoro ucio twakinyira ibuku ria Isaia ni aritie uhoro ucio na akaugweta ati matuko-ini mamarigirie andu magakorwo makenda kwirwo maundu maria marenda kuigua na matu mao, makakoragwo makenda kwirwo undu uria uramabiba, magakorwo makenda gutongorio ni muthamaki uria uhana tao, magakorwo makenda kureithio ni ariithia aria mahana tao, no ti aria matumitwo ni Ngai. Uguo gatagati-ini ka muthamaki Sedekia ni ndirageragia gwiciria, ona no ngugeragia gwiciria tondu ngukiririkana ati ha Jeremia 32 ni ati endaga kuigua kuma kanua-ini ka Jeremia. Angikorwo werwo ni akararia ri, uguo ngietagirira ni atia? Bwana asifiwe sana. Na angikorwo uyu erwo ni anyitithia mundu wa Ngai na muohithia ri, ni enda kugerithia mundu wa Ngai ngero ri, ni atia Sedekia ekite Jeremia aguranirie akiaga kuhithania? Unabii uria wikuo ihinda riri uria Ngai ekundeithagia na uria ngwiciragia ni urahithania mawaganu maingi muno, ni urahithania maundu maingi muno. No tuirie unabii uria wikuo ni ndumiriri kwi mundu, nindatumirwo kwi mundu fulani, no gekira undu ucio social media-ini. Ni kwagiriire andu a Ngai ndagia na ndumiriri yaku sana sana kwaja wakorwo wi governor kana senator kana MP kana MCA kana president kana deputy president, undu ucio gawanirira. Daga kuwanirira ngoiga ni warning to governor fulani ati ni prophecies ya kumakia, shocking prophecies. Ngai uyu ni uriku twinake mahinda maya? No we Ngai uria wari kuo hindi ya Ibrahimu rugendo rukiambiriria? Uyu no we Ngai uria wa Isaka? Uyu no we Ngai uria wa Jakubu? Ni ndimuoy undu ungi na unabii wake, ni ndimuoy undu ungi na anabii yake, ndimuoy uguo inywe mumuoy, ndimuoy uguo. Ngai uyu niwe Ngai uria wahonokirie andu hindi ya Nuhu, niwe wang'auranirie Sodom na Gomora. Ni ndimuoy undu ungi. Bwana asifiwe sana. Na ndimuoy na unabii ucio mumuoy naguo, ni ndimuoy na njira ingi kugerera kiugo-ini giake. Reke tucokere hanini nigetha uririkane tutithiete muno thiini wa Jeremia 32. Ningi ino niyo ndumiriri iria yakinyiriire Jeremia yumite he Jehova mwaka wa 10 iria Sedekia muthamaki wa Juda akorirwo athamakite, naguo niguo wari mwaka wa 18 iria Nebukadnezaru akorirwo athamakite. Verse 2. Na riri ihinda riu mbutu cia ita cia muthamaki wa Babuloni igigikorwo irigicĩirie Jerusalemu ire tunyane, nake Jeremia ucio munabii agikorwo ohetwo kihingo-ini kia arangeri gia kuu nyumba ya muthamaki wa Juda.
no igwa mundu wa Ngai akorirwo hetwo kihingo-ini kia arangiri mĩciĩ-inĩ iyo ya muthamaki wa Juda. Mwathani arogocwo. Nyũmba-inĩ ya muthamaki wa Juda. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo Sedekia muthamaki wa Juda nĩ amuohithĩtie. Niki Sedekia oragia Jeremia nĩ atiendaga Jeremia oige atoigaga. Nĩ mũĩ anabii a Ngai arĩao nĩ marĩnyitwo na mekĩrwo bũingũ na magũrũ, merwo ratha nĩ ngũtoria. Nĩ tondũ wa guoya na nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe, angĩ magakiuga nĩ ũgũtoria. Ũguo nĩguo Ngai oiga. To ti hĩndĩ anabii marutia kũhenania. Githĩ ndwaririkana he mũrata wanyu wĩ haha Jeremia araratha ũhoro wa mĩaka 70 nake akaria ũhoro wa mĩaka 2, we ũngĩthiĩ kũ? Ndĩrerirwo nĩ Godchild atĩrĩrĩ atĩ ũcio rĩ nĩ wa kũnyihĩria andũ matukũ. Mũndũ akũrekeire mĩaka 68 rĩ tikaba ũgĩthiĩ kũrĩ ũcio. Mũndũ akwete discount ya mĩaka 68. Ndirekĩte mathabu macio na Ngai amũrathimage mũno. Ndirekĩte mathabu atĩ arengeire andũ mĩaka 68 ũkaheo discount. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Itũra rĩrĩ hĩndĩ ĩno rĩarigicĩirio mũndũ wa Ngai arĩ mũnyite mĩgwate. Na maũndũ maya matiarĩ mageni harĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Nĩ amenyaga ruo rũrĩa kũgerera thĩinĩ waruo, thĩna ũrĩa kũgerera thĩinĩ waguo, tondũ atongoragio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tareke tuigue ũrĩa muthamaki Sedekia arenda. Atĩ nĩ gũkorwo thĩinĩ wa verse 3, atĩ nĩ gũkorwo Sedekia muthamaki wa Juda nĩ amuohithĩtie akoiga atĩrĩ, nĩkĩ gĩgũtũma ũrathe maũndũ ũkoiga atĩ Jehova ekuga ũũ, itũra rĩrĩ nĩ ngarĩneana moko-inĩ ma muthamaki wa Babuloni nake arĩgwatĩre. Angĩkorwo maũndũ maya nĩ Ngai warĩtie rĩ, ta njĩra hii Sedekia endaga kũigua atĩa? Nĩ egũtaha Babuloni na moko make matiarĩ marie ũndũ angĩahotire gũkua mabũrũri marĩa makuirwo nĩ Nebukadnezar nĩgetha maherithio wega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ nĩ ũrathĩte, nĩ warĩtie ũkoiga atĩrĩrĩ atĩ itũra rĩrĩ nĩ ngarĩneana moko-inĩ ma muthamaki wa Babuloni. Nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ mendaga ũmarathĩre ũrĩa marenda kũigua. Nĩ kũrĩ andũ mendaga kũhoerwo ũrĩa marenda. Nĩ kũrĩ andũ mendaga kwĩrwo na kũigua o ũrĩa marenda. Kũrĩ andũ monaga cioneki cia andũ arĩa marenda. Na kũrĩ andũ marotagĩra o andũ arĩa marenda, na nĩ ũgwĩtĩkania nani. Nĩ ndamwĩrire hĩndĩ ĩmwe twĩ itũra rĩa Dodora tũgĩtungata. Nĩ harĩ ũndũ twathiĩte tũkanyitana tũrĩa tungatĩri maigana ũna, ana atatũ. Na ũmwe witũ ũrĩa twakĩonaga ta mũũgĩ hanini, kaingĩ na kaingĩ ndũmĩrĩri twatwaraga kũrĩ andũ arĩa atongu. Twatũraga bara, atũtwarithagia bara. Ũcio aikaraga gakũ, aikaraga Buruburu. Ũcio twĩna ndũmĩrĩri yake. Na rĩngĩ nĩ Buruburu Single, kana aikaraga staff quarter. No bata nĩ rĩtwa we, ndũkamake, ndũmĩrĩri nĩ ũkuona. Bwana asifiwe sana. Ũcio aikaraga kũ? Aikaraga civil servant. Ũcio rĩ, kwanja aikaraga nyũmba civil servant na nĩ hau nja nĩ akĩte staff quarter. Ũcio kaingĩ kũu nĩ twatwaraga ndũmĩrĩri. No mũrĩmo ũcio wa Korogoco kwarĩ na acirika, kwarĩ na andũ mendete Ngai, mendagia itũngũrũ, no niĩ ndioimire ndĩmatwarĩire ndũmĩrĩri ya ũrĩa Ngai arenda. Na ndioimire ndĩmakinyĩirie riboti, tondũ sana no wage kũheo ndũmĩrĩri ya Korogoco
uheo ya matura maria mairigire kuringana na unabii waku tondu ni ukuria no nywe. Bwana asifiwe sana. Sedekia no kuria andu mamwiraga muthamaki witu urotura tene na tene, gutiri undu ungikugitira hinya na gutiri undu reke ngwire wi njamba muthamaki. Sedekia we bururi uyu ni njui ni ukuhota, bururi uyu ni njui ni ukunyitirira. Sedekia reke ngwire kwaja toria Ngai arandeithagia muthenya wa iyo. We Sedekia ona ciana ciaku igwathana nginya ruciaro rwa mbere na rwa keri na rwa gatatu na rwa kana na kambia guturaini ciana maheni na kuhura andu a Ngai. Amen. Ngai witu ni mwihokeku. Akerwo urotugira muthamaki witu tana guku Juda ya muhuro andu othe maroigire nowe. Juda ya rugongo turathire turerwo thii mugeithie muthamaki Sedekia. Ndio icio nicio numeririe muheaga thamaki. Bwana asifiwe sana. Twathie Juda ya itherero ona andu mareciragia niwe muthamaki uroka, marambiriirie kuga Sedekia Sedekia, marakora ni ithui turamera Sedekia tukumutigite State House. Thii mumugeithie muno na mumwire atucerere okene tufataritio niwe muthamaki akaheni. Muthamaki ni afidagwo na information cia maheni na kaingĩ ni arutaga wĩra nacio. Advisors a muthamaki rĩngĩ nĩ makoragwo marioru, makamuhĩtithia njĩra. Bwana asifiwe sana. Muthamaki tu akagukwĩra ndũgatahwo tene na tene. Tigo buru ati riu Babuloni ni taki ati riu ati Nebukadnezar ati ni guka guo agikuinainagiria kanua. Inio Sedekia no we nioi Sedekia no riu ithuĩ kwanja riu tandu agũkũ Juda turenda gwĩtigĩra riu Nebukadnezar. Muduraji yake ni nyeki akarumuoi. Kuringana na ratu thomete ibuku rĩrĩa Jeremia ri ngwiciria ni rataũkwo Hanania menye mario haha reke tutue mario ha roho wake urio haha ona utuika we ndari ikarire Ngai ndarekire ikare. Bwana asifiwe sana. Itajira mundu rume mugima ũrarĩa nyeki matiramenya ni Ngai uregocithia. Atacokia atuike ati ni eguka haha gukuinainia muthamaki witu urotura tene na tene. Ihi ni hari na munabii witagwo Jeremia uranjirire ni ngutahwo, uranjirire ni ngurindurwo ni muthamaki wa Babylon. Riu Jeremia no riu muthamaki witu uri wakomakio ni Jeremia ena PhD iriku ya theology. Jeremia inu ikwaja Jeremia kwao niku kundu gutari nginya kiaga kia nguku. Amen. No Jeremia kwao niku papa ona takio ikaine. Jeremia ti wa royal family. Jeremia ucio ndagakomaki kanitha wake no na atawihuraga. Ni munabii uriku uthia maguru kuma Nairobi nginya Kayole atina ni mundu wa Ngai ucio agakomakia. Andu a Ngai akirita ithu arathime na real estate. Andu a Ngai akirita ithu arathime na manyumba ma goro. Andu a Ngai akirita ithu turathi na macini cia nguvu. Muthamaki akona hia na nganiru. Bwana asifiwe sana. Hidio ni Hanania marahe muthamaki uhoro na roho wake uri wira-ini. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie. Muthamaki uyu uri aramakio ni uge wa Jeremia, aramakio ni unabii wa Jeremia tondu Jeremia ni aria na ni oiga uria Ngai amwathite. Na Ngai akigwatha wi Jeremia tiga kuinainio ni mundu. Ngai akigutuma wi Jeremia tiga kumakio ni thi, tiga kumakio ni andu mekuga atia.
tiga kumakio ni aria maguthukaga na aria mari hinya na aria mari igweta. Tuguciragia uhoro wa mundu uyu wetagwo Ehudo thiini wa atiri bururi ithatu. Dona gikuo giathiriirio ni Ngai ndungikihitha. Oru athiriirio ni Ngai ndungiwihitha. Uguo no taguo kirathimo giathiriirio ni Ngai no gigukinyirira. Utugi wathiriirio ni Ngai no gugukinyirira. Thayu wathiriirio ni Ngai no gugukinyirira. Oguo thayu gigukinyirira uri o hari uri. Oguo gikeno Ngai angirekereria gigukinyirire uri o hari uri. Uguo no taguo ona uru gigukinyirira uri o hari uri. Ona we gwaku riri. Ona kwina electric fence. Gikuo gitiui lesawaya. Gitiui. Gikuo gitimenyaga ati ni uthiururukitie rugiri rwa ihiga gwaku na security. Giukaga gigatiga washimeni haria gate-ini. Giukaga gigatiga nginyo na aria mararuga riko. Aria nyumba ya muthamaki. Gikuo giukaga gigatagarara mundu wothe. Kiabatario ni Sedekia gikamukinyira haria ari. Thina wathiririo kuri Nebukadnezari wa kuria nyeki ta ndego guikara githaka ta muruthi wahitukiirio kuu thigari-ini ciake tondu Ngai uria turambararia ni Ngai na ni Ngai munene. Hinya wa matura kurutu itura riri ugatwara itura riria ringi Ngai atagararaga andu aingi muno. Andu aria muri mabururi ma nanja menyai Ngai ni atagararirie andu aingi. Kirathimo kiu gigukinyirira we na gia gukorire na njira huthu. Ni kuri magiginyanire. Ni kuri monire na njira ya gucaria ati gucaria na ni nguona. Ai ni ngwethanie na ni nguthie. Ojirere yothe wahuthirire menya ni Ngai utumite ukorwo tari bururi-ini wanyu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aroguteithia na gwike wega. Ngai witu arokuririkana. Uguo Jeremia akiaria mugambo uria ekiritwo ni Ngai thiini wa ngoro-ini yake, meciria-ini make, ona utungata-ini wake wa unabii. Kimwira wona ndaruthiririo uguo Sedekia muthamaki wa Juda. Ni ndona ni ugutahwo ni muthamaki wa Babuloni. Muthamaki nake akiambururuka ni tondu wa confidence iria hetwo ni murata uyu wanyu uyu wa miaka 2 turi mwitaga wa miaka 2 Babuloni kuhoro. Hallelujah. Hey. Naniari na ni mundu wa Ngai ri na ni urugamirire makanitha 30 diocese ngimari parish ngimari pastoral area ngimari no akorwa kihenie iri ndajirite ithu tutingitagwo na tutingihutika. Muthamaki atigagwa kiurie wiki nikio igua makiurwo ni toro ta Asuerusu handu ha gucokio kuri athamaki wenzake o gacagacaini agacokio kuri Mawoshimeni. Etagwo Ngai uyu ndathakagwo nake ni Ngai utari itheru. Bwana asifiwe sana. Handu ha gwiciria uria guthie ko invest na thamaki mabururi maria mangi no ria mekuiya migunda no ria mekuhinyiriria andu meciria make magacokio kuri Moridekai mutheni wa Ngai akeririkanirwo. Ucio niwe Ngai uria ndiraria uhoro wake uyu ugaruraga meciria ma muthamaki riri urwo ni toro akoiga negereria ibairo iria agithii gucithoma agakora he rugano rwandikitwo rwa mundu wetagwo Moridekai.
ngucia nĩ arĩkĩtie maũndũ ma investment, nĩ arĩkĩtie maũndũ maingĩ ma kũrengana magoti, nĩ arĩkĩtie maũndũ maingĩ. No gũgĩkorwo kwĩna gĩkuũ kĩharĩrĩirio kĩa Ayahudi, kwĩna ũru harĩrĩirio nĩ Hamani Mohamadadha, Ngai agĩcokia meciria kũrĩ ma-watchmen. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa Jeremia araria ũhoro wake, no ndarenda kũiguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ũyũ wacokirie meciria kũrĩ kairĩtu kanini gatarĩ hinya na gatarĩ igweta. Esther na tikuga atĩ ũthaka wake atĩ warĩ wa kũmbwo mũtwe mũnene wĩna shape ya rũbaũ. No nĩ harĩ ũndũ ũroraga ũkona mũtwe ũcio nĩ mũthaka, kaũthiũ kau nĩ kega, mũndũ ũcio tũmagego twake nĩ ũthaka wa Ngai, riri na presence ya Ngai ĩkĩgucĩrĩria mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Na yagucĩrĩria mũthamaki, kĩhonoko kĩa Mũyahudi gĩkĩonekana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ene ũyũ mũthĩ ũyũ Esteri matingĩoneka, tondũ Esteri nĩ akwĩĩkĩra baba na gũkũ thutha. Esteri ya hĩndĩ ĩyo matiũĩ kwĩyeruhia, matiũĩ gwĩkĩra mathibũnji na gũkũ. Ngai witũ nĩ agũteithie. Kwĩ njĩra twageraga tũtoĩ, no rĩu nĩ tũmenyete nĩ gwathwo tũgwathwo. Na rĩrĩa andũ matoĩ matioragio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ nĩ ngenagĩra Ngai tondũ rĩngĩ na nĩnjaga tũmaguta twa Vaseline, na ndaingĩra ta rĩu harĩa ndĩrona ndĩrĩ o mũruru. Ti tũmaguta ndiakaga magutani. Tondũ rĩngĩ nĩ gũthiĩ ũgakora ona nĩ twathirire tene na ndũririkanaga. Ikara na riri wa Ngai waku. Jeremia ndagire kwaria ũrĩa Ngai amwathĩte. Tareke tũcokere thĩinĩ wa raini ya gatatũ tũnyitithanie na ya kana. Nĩ gũkorwo Sedekia mũthamaki wa Juda nĩ amuohithĩtie, akoiga atĩrĩ, nĩkĩ gĩgũtũma ũrathe maũndũ ũkoiga atĩ Jehova ekuga ũũ, itũũra rĩrĩ nĩngarĩneana moko-inĩ ma mũthamaki wa Babuloni, nake arĩgwatĩre. Verse 4. Na atĩ Sedekia mũthamaki wa Juda ndakahonoka age kũnyitwo nĩ Akalidei. Jeremia ndũngĩakĩagire kuona thĩna. Nĩ ndũmĩrĩri yakinyĩrĩire Jeremia, yakinyĩrĩire kanua-inĩ ka Jeremia, yumĩte harĩ Mwathani Ngai, yumĩte harĩ Jehova. Na ndũmĩrĩri ĩno yatari ũguo twathoma. Ũguo mwene ndũmĩrĩri ona kũmĩigua nĩ kũmaka. Nĩ kũmaka. Nĩ ndĩtigĩrĩte mũthamaki, ndathoma kiugo gĩake nĩ ndetigĩra mũno na ngakena mũno. Wa Nineve. No kuoneke athamaki taya. Nĩ ndĩciragia ũhoro wa mũthamaki ũcio, ngoiga no nyende kũmenya oimĩte bamĩrĩ-inĩ ĩrĩkũ, kana yarĩ ya royal family. No nyende kũmenya kana hihi gukawe kana mamawe kana ithe mũkũrũ kana mũnyinyi harĩ ũmwe warĩ mũthamaki. Tondũ ndũmĩrĩri ya Ngai rĩrĩa yakinyirie itũũra rĩu, erire andũ othe mwĩhumbe makũnia na agĩtangathithia, no menye voice ya mũthamaki ĩ hinya. Akĩhinga nginya KCC ya hĩndĩ ĩyo. Ng'ombe itikarĩe, ng'ombe itigakamwo,
iria rĩtigatwarwo ũrĩrai marakara ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩndĩciragia mũno na ngarikĩra mũno na ngoiga atĩrĩrĩ, torĩa rĩngĩ wĩragwo, no nyende kũmenya arĩ mũthamaki namba cigana. Tondũ ũhoro wa mũthamaki kũigua ndũmĩrĩri ya Ngai, kũigua mũgambo wa Ngai, kũigua kiugo kĩa Ngai, ariũ na arĩ a ithe witũ, agathana, akerana, no menye akiuga ng'ombe itigakamwo itigũkamwo, oiga ng'ondu cia gũkamwo itigakamwo itigũkamwo. Ũyũ mũthamaki arĩ mũthamaki. Ũyũ wathamakaga itũra rĩrĩ rĩa Nineve arĩ mũthamaki. Nĩngeragia kũanalyze ũhoro ũcio na ngarika ngathiĩ kũndũ kũraihu mũno. Ngeciria ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Hezekia rĩrĩa atũmĩirwo Isaia. Nĩendo nyitithanie ndũmĩrĩri ici mũndũ wa Ngai. Ndokai na watu aya Ngai matiarĩ itherũ. Ndoka ngwĩre wĩ Ngai nĩ ũgũkua. Ũguo nĩguo Jehova Ngai aroiga. Hezekia akĩrorio thiũ rũthingo-inĩ, agĩkaĩra Jehova, agĩtarĩra Jehova. Ũnyite mũno, agĩkaĩra Jehova, agĩtarĩra Jehova na akĩmũririkania maũndũ marĩa aneka. Na Jeremia mũrire na thiĩ na ndarĩ ihinda rĩa kũmũhe pole, na nĩ mũndũ mũrwaru. Nĩ mũndũ mũrwaru. No ũyũ nĩ amĩigua na nĩ amenyita ndũmĩrĩri ĩno. Akaĩra Jehova, arĩrĩra Jehova, aririkania Jehova. Na Ngai aigua tha, arika kũmuongerera mĩaka ĩngĩ 15. Rĩrĩa Ngai aiguire kĩrĩro kĩa mũndũ ũyũ, ndigwĩciria Jeremia mũndũ gwĩtwo nĩethambĩte thiũ. Bwana asifiwe sana. Akĩmwĩra ũcoka kũrĩ mũndũ waku. Isaya, tengera ucoke kũrĩ mũndũ waku. Ũmwĩre ndaigua gũkaya gwake. Ũthikĩrĩrie mũno statement nĩgetha ũnyitage ũhoro wa nabii. Nĩ njiguĩte kĩrĩro gĩake, nĩ njiguĩte gũkaya gwake, na nĩ ndamuongerera matukũ make ma gũtũũra thĩ. Isaya agĩthiĩ, ndatindirie akĩmwĩra Mwathani arogocwo ndungata, Mwathani arogocwo, nĩ niĩ ndĩrarĩ haha ira na no nĩ Ngai acokia. Nderwo ngwĩre atĩrĩrĩ, ndirĩ kĩndũ irongererwo na ndaretia tigiti. Ndaretia tigiti. He hĩndĩ last year kĩndũ mweri wa 11 ũgĩũka gũthirĩrĩkĩra. Agĩũka mũndũ divaina nene mũno ya Kasarani, Mariere, magĩũka manyitanĩte, magĩkiuga nĩ marenda kũnyona. Ngai akĩnjĩra roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wa andũ aya ti mwega, na kĩrĩa maretha nĩ mbeca, na nĩ mbeca ciaku irethwo. Kĩngira wĩ mwega ndungata. Ngai nĩ mwega tondũ nĩ atũma tuonane. Niĩ ndoraga mũndũ o ũguo. Alafu nderwo ngwĩre atĩrĩrĩ, ũyũ nĩwe ũnguagĩra kĩbeti. Nderwo ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ũĩkaine mũno. Rĩu ũyũ nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ? Ngĩmwĩra ũkĩrai mũinũke.
amkeni mwende nyumbani na muthie murie ithe wanyu mucukani kana ima serious yake mutuma niguo ndamerire kana ima serious akimutuma kuri ni makihingo kamaitho makijira gituhe tigiti wa guthie kimera thie imwetie uri ukumutumite ni aheanaga indo cia rugendo makima hau jakairitu au kwa kibeti gaki uyu ni mururu uyu ndakigura kinyaga soda ngura ga soda nini thie andu akwa taithia nyu ndimigorithie ga soda kuri athijiri amehianano atakire andu ange mugondo ungi ni magani akire taithia anyu jetereire akire fast fruit anyu jetereire njoke ndimuninithie kuri hoi mehianano. Bwana asifiwe sana. Ndingetekera kitugianaga na mathina maria mange no ti gwika undu ungimenyaga ati to ni ndaringwo ni tha inu Jesu akoretwo na agenda njega ni Saitani athite na agenda njega wi muhutu kire mahiga matuike migate nituthomete horo cio njatha-ini thiini wa ibuku ria Luka 2 ira mahiga maya matuike migate nigetha ukire Jesu akimwira to mugate na niho twarutire ndumiriri ino ya kugiaga kariko na Ngai na tukiuga mugate witu wa o muthenya uri koragwo wi kiugo kia Ngai nigetha tutoranie mwaka uyu ubu divine isigiuka ciuka na agenda njega Ngai witu ni atuigwirire tha imwirokira imuinuke na muthie murie munene wanyu kana ni akumenyaga kuria mutuma twaragio uguo kahora wena na gatheka mugethi geciria twatigana twinduguwe. Bwana asifiwe sana. Ndukae gwitigira wiroho-ini mutheru wa Ngai kana wiroho-ini uria wa ma na ndakwirire ona ni kuria ngimokaga atumia akaba kwihuhiriria mara ugikona mutumira aba kwihuhiriria maraci akigira kwa mutungatiri na goja ni turia twathate tuthimagwo guo na kiria ni karia tita turia ndehagirwo ni wa dadaya get rid please ira tumarasi ni tuthiru na tumaguta no tuthiru Kai robo hoke kugono. Hallelujah. Ona to Grace Roman no tuthiru. Bwana asifiwe sana. Na makiuma hau ija makera ithu ni twarikirio ni twamuona ni twarikirio matingiuga ni igate to ti bara iku ona nabia ya Ngai matakegomagira ndero njuke ngwire atiriri wigae ni ugukua ndi ndacokio ringi ndero njuke ngwire ati ugeciria andu mararikanira tu maundu ohe na mukano raheano kwina andu marohoro ndero njuke ngwire atiriri ati ni wongererwo matuko ma gutura thi na mundu agathi ndenda gukuria atiriri we ni mukumenyete kuria mwatumwo munene wanyu ni kumurita kuria mutuma ni kumuthagathagira cigo cia guka kuga no twakigwa no wetu gituhe tigiti thi mumwitie tigiti niti ni ngumutumite. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ugo Jeremia aragerera thina-ini hari maitho-ini ma muthamaki Sedekia. Tiate nikimerwo ya ni mugambo uraiguika gukira gikero ni mugutaho na wana mwataho ri mutaho ni muthamaki wa Babyloni ni mugutaho na yangi
gutire gutahwo mogotahwo. Bwana asifiwe sana. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Ngai witũ nĩ arĩtha. Na atĩ Sedekia mũthamaki wa Juda ndakahonoka age kũnyitwo nĩ Akalidei. Ĩnũĩ mũthamaki kũrekererio moko-inĩ ma Akalidei nĩ ũgwati. Akĩrĩta kũrekererio moko-inĩ ma makanga marĩa manyitire Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, makĩmũgũtha rũhĩ makamwĩra ragũra, no akũgũtha. Bwana asifiwe sana. Ragũra. Atĩ mũthamaki arekererio moko-inĩ ma Akalidei, andũ matoĩ Ngai, na arekererio biũ, ũcio nĩ thĩna. Aigua ũguo ririkana Akalidei ũrĩa mekĩnyũrũri, ũrĩa maikagia mũndũ social media, ũrĩa maikagia mũndũ Facebook kana YouTube. Sedekia akaigua sa, hai, ona kaba Jeremia angĩagarũra ũnabii ũyũ. Na nĩ ũĩ reke ngwĩre, anabii nĩ mahakagwo. Nĩtũrĩaria ũhoro wa ndũhi ya mũnabii. Na ĩrutagwo atĩa, na wagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra process ĩrĩkũ. Nĩ kũrĩ mahakagwo, makagarũra. Mahaki nĩ magũthũkia, nĩ magũtũma mũndũ age kuona maitho, nĩguo maandĩko moigaga thĩinĩ wa gũcokerithia maathani atĩ mahaki nĩ gũtũma matũmaga mũndũ atumumane. Ndaria ũhoro wa kũhakwo, anabii nĩ mahakagwo. Ũkaigua mũndũ nĩ oima na ndũmĩrĩri njega ya Ngai, no nĩ agũrwo. Tondũ no na bũrũri-inĩ andũ manakorwo na ipawa cia Ngai cia kũhoera andũ makahona, magatahwo, makahakwo, thĩ ĩkamakua, ĩkamatwara maica-inĩ mangĩ, makariganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa wao. Ona ũngĩgeria gũcoka rebe-inĩ ĩyo wĩ mũnabii ũhakĩtwo, reke ngwĩre ũhoro wa ma, nĩ ũikarangaga. Ũndũ ũcio nĩ ũthiũrũrũkaga. Mũnabii wa Ngai biũ, tarĩ korwo mũnabii mũndũ wa Ngai ũrĩa woimĩte itũũra rĩrĩ rĩa Juda, rĩrĩa atũmĩtwo kwĩ mũthamaki wetagwo Jeroboamu wa Nebati. Tondũ nake mũthamaki Jeroboamu rĩ, etuĩte mũthĩnjĩri Ngai atĩ ake kĩgongona na thĩnjĩre Ngai. Kĩrĩa gĩatũmire Suleimani etĩkĩrio gwaka kĩgongona nĩ kĩhumo gĩake. Have that in mind. Na nĩ ahetwo ũũgĩ mũnene mũno nĩ Ngai. Na igongona rĩa mũndũ gwĩtwo Suleimani rĩgĩtĩkĩrwo, gũtirĩ igongona rĩa mũthamaki ũngĩ rĩrĩtĩkĩrwo. Na nginya thĩnjĩri Ngai magĩũka makĩrĩ join thĩinĩ, na andũ a itũũra rĩu rĩothe magĩũka makĩrĩ join, na magĩũka mũndũ na mbũri ciake, ũyũ agoka na ng'ombe ciake, ũyũ agoka na igongona rĩake. Na nĩ Suleimani wahoithirie mũthamaki, akĩrathima nginya thĩnjĩri Ngai arĩa marĩ kuo. Ũthome maandĩko wega. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tondũ ngwatanĩro yake na Ngai yarĩ njega, ihinda rĩrĩa arekereirio ũũgĩ wa kuma matu-inĩ. Ũguo na thĩnjĩri Ngai nĩ mathikagĩria makaigua mũndũ ndarogora. Ũyũ nake mũrũ wa Nebati areciria atĩ kĩgongona no agĩake gwake mũciĩ. Na kwarĩ na anabii athuri akũrũ matangĩahotire gũkania mũndũ ũcio ũgwĩtwo Jeroboamu. Mamwĩre ĩhĩ Jehova ndanyũrũragio, Ngai ndanyũrũragio. Ngai agĩtũmĩra mũndũ wake kuma Juda, mũndũ wa Ngai mwĩthĩ, agĩikũrũka kwĩ ihenya ihenya, na mbara ĩkĩambĩrĩria. Andũ a Ngai matũmagwo mĩaki-inĩ, mbara ĩkambĩrĩria. Akĩmũhe ũhoro wa kĩgongona kĩu na akĩmũtarĩria ũhoro wa kĩgongona kĩu. Akĩmũikĩria guoko muorote, guoko gwaikarire ũguo. No menye ti jimu athiĩte, ti jimu athiĩte. Gũkĩganda. Agĩciria nĩ gũgũcoka ũguo gũkarega gũcokana. Andũ a Ngai arĩa marĩ a Ngai maticokanagĩria na thamaki, maticokanagĩria na nene,
maticokanageria nĩ kuga moigaga na makarikia. Bwana asifiwe sana. Nĩ amenyire thĩna ũyũ woneka nĩ tondũ wakwa kũnyarara na kũira. Kila mũndũ ũcio wa Ngai amũhoere guoko gwake gũcokane ũrĩa kuma. Akĩmũhoera. Tondũ Ngai ti akĩonuhu, ona mũndũ ũgũkũgeraga ngero ũbatiĩ kũmũrathima. Mũndũ ũgũkũninaga ũbatiĩ kũmũrathima. Ndabatiĩ kuga atĩrĩ, ũkaigua mũndũ, ũcio ndingĩmũhoera niĩ. Ũkamenya ũcio ti mũndũ wa Ngai. Mũndũ wa Ngai nĩ arĩ thayũ. Angĩkorwo Jesu Kristo mũtharabai-inĩ aroiga, mohere tondũ matiĩ ũrĩa meka, ona matiĩ ũrĩa mareka. Na hindi bathecetwo itimũ rĩrĩ, thũmbĩ nĩ yamĩigua, mĩcumarĩ no ĩraita thakame moko na magũrũ, nĩ ambũ no nĩ oiga mohere. Ũhoro ũcio nĩ wendo mũnene mũno. Ũhoro ũcio wĩkĩraga ngoro yakwa hinya mũno. Hakinya nĩ ũhoro wa kuohanĩra. Na nĩ kũrĩ andũ a Ngai matohagĩra. Na nĩ ũgwati. Nĩ wega kũgĩa na ngoro ya kuohera ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ũguo no nginya mũthamaki ũyũ angĩararakirwo. Erĩtwo atĩ nĩ waneanwo moko-inĩ ma Akalidei. Nĩ waneanwo moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero, moko-inĩ ma andũ arĩa aiti thakame. Ĩko tarona kĩrumi kĩa Jezebel kũrĩa kwa King Ahab. Nona hau thakame ĩyo yaconirwo hau. O hau thakame ĩyo ya mũrũ Ithe witũ ya ithekĩra na yathirĩra rĩ. No ũhoro ũcio ũgakinya. O hau thakame ĩyo yaitĩkĩra. O hau mũnungo wa thakame ĩyo waiguĩkĩra. Ndũgakĩra hau. Na ndakĩrire. Tondũ mũgambo wa mũndũ wa Ngai nĩ ũrĩ hinya. Mũgambo wa mũndũ wa Ngai atũmĩtwo nĩ Ngai nĩ ũrĩ ũhoti. No tũtikarie mĩgambo ya kwĩigĩrĩra. Tũtikarie mĩgambo ya kwĩigĩrĩra. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ tũtigei gũthũkia ũnabii tũkĩũtua biacara. Nĩgetha twendwo nĩ athamaki Sedekia na mũthamaki Nebukadnezaru. Kei tũtige gwetha beba na ũnabii wa Ngai. Na wĩ mũndũ wa Ngai ona thia gwetha beba kũrĩ andũ. Nĩ kũmeherera ũmehagĩrĩra magagwetha. Tũraririe na MCA ũmwe o wa thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ajĩra Archbishop nĩ kũrũrũ. Hoyai Ngai na hinya. Ngai aririkanie andũ ake. Ndamũria iwe nĩ ũrahoya. Ajĩra reho yakwa ndĩrathekire mũno tondũ araririe ũrĩa kũrĩ yakwa ya mahoya Archbishop witũ. Mane mahoya ma ndagĩka 2. Tondũ no ndĩrarora ndikaiywo kura mwena ũyũ. CMC nĩ arathekirie. No ndĩrarora ndikang'aũranio mwena ũyũ. No o mũndũ nĩ ohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ make na wĩra-inĩ wake. Na icokio ihoreru rĩkoragwo rĩrĩa position-inĩ ĩrĩa ũrĩ. Tama nĩ ndakĩigua. No nĩ wacokia wega mũno. Anjĩra niĩ rĩu no ngũhenirie. Tũmĩ na rũcinĩ ngiuma rũcinĩ. Mũtumia kũhoyagĩra cai akanjĩra ikara thĩ haha tũhoe. Niĩ nĩ kũrũgama ndũgamĩte. Tondũ ndorete mbunge. Ndĩrorio na ngĩrĩkĩtie thiĩ mbunge ngarora kana ndĩ wĩra kana tũikara na wasiwasi.
Bwana asifiwe sana. Ithuĩ twetereire o Ngai tũgakĩaria na ngakĩra Ngai nĩ thengio. Hallelujah. Tũrĩ hamwe andũ a Ngai no tũthiĩte wega. Thĩinĩ wa namba 4B no atĩ ti itherũ nĩ akaneanwo moko-inĩ ithe macio maratura hanini, nĩ makaneanwo moko-inĩ ma mũthamaki wa Babuloni, maranĩrie magĩcokanagĩria na tũnua na makũranĩire maitho na mũthamaki ũcio wa Babuloni. Nĩ ndĩrageragia gwĩciria atĩrĩrĩ, ũyũ nabii wa Jeremia nĩ woka kũrĩ mũthamaki wa Juda, na nĩ gwatuĩka nĩ mekũnyitana na mũthamaki wa Babuloni na nĩ megũcokanĩria mĩario, nĩ hekũgĩa na conversation, na atĩ erĩ makũranĩire maitho. We nĩ ũkũnjĩtĩkia we gũtaha nginya thuya cia gwaku kwao Subutu, katigwa thamaki meranaga. We migingo ĩ Kenya, geria migingo ndĩrĩ Kenya, ĩ Uganda. Ndakwĩra migingo ĩ Kenya, migingo ndĩrĩ Kenya. Nĩ conversation ta icio. Bwana asifiwe sana. Na ndimenyaga yarigĩrĩirie kũ. Tiamenyire yarigĩrĩirie kũ migingo. Ndika nĩ sansi gũcokera ũkanĩtie korobi. Ndiyo yarigĩrĩirie ha. We watigĩire yarigĩrĩirie kũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nake nĩ akarindũra Sedekia amũtware Babuloni, na kuo kũu no kuo agatũũra o nginya hĩndĩ ĩrĩa ngathiĩ kũmũrora. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ningĩ atĩ ona mwarũ wa Bala na Akalidei mũtikona mũnyaka. Ona mwarũ wa Bala na Akalidei mũtikona mũnyaka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Haha niho Jeremia acokirie akĩaria nake nĩ mamawe. Thĩinĩ wa raini ya 6 na 7 na ya 8, tareke tũigue atarwo atĩa nĩ mamawe. Nake Jeremia akiuga ũũ, ndũmĩrĩri ya Jehova nĩ yanginyĩrĩire, ngĩrwo atĩrĩ, Hanameli mũrũ wa Salumu mamaguo nĩ egũka kũrĩ we akwĩre atĩrĩ, wĩgũrĩre mũgũnda wakwa ũrĩa ũrĩ Anathothu, nĩ ũndũ we nĩwe wĩna kĩhoto gĩa kũũkũra ũgũre. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa raini ya 8, nake Hanameli mũrũ wa mama agĩgĩũka akĩngora kũu kĩhingo-inĩ kĩu kĩa arangĩri, o ta ũrĩa ndũmĩrĩri ya Jehova yatariĩ, akĩnjĩra atĩrĩ, gũra mũgũnda wakwa ndagũthaitha, o ũcio ũrĩ Anathothu kũu bũrũri wa Benjamin, nĩ ũndũ kĩhoto gĩa kũũgaya nĩ gĩaku, onaguo ũhoro wa gũgĩkũũra no waku. Tondũ ũcio ta kĩwĩgũrĩre we mwene. Hĩndĩ ĩyo ngĩmenya atĩ ndũmĩrĩri ĩyo yumĩte he Jehova. Ngai nĩ athaga andũ ake ariũ na arĩ ithe witũ, okorwo mũtirĩ mwamenya. Na ũhoro-inĩ wa wendia na ũgũri, Ngai arotongoria makinya manyu kũrĩa mũkũgũra mĩgũnda, gũtarĩ gwa kũiywo, kũrĩa nyũmba itekũmomorwo, kũrĩa mũtekũingatwo ũtukũ. Ngai arotongoria magũrũ manyu. Hanameli ũcio wa Salumu akĩaria mũgambo, no gũkĩmenyeka wega mũgambo ũyũ umĩte harĩ Jehova. Gũkĩmenyeka wega ũyũ nĩ uge wa Ngai. Mĩkĩre yaku ya maũndũ Ngai arogũtongoria. Mwenderie waku na mũgũrĩre waku wa nyũmba Ngai arogũtongoria. Na akorwo nĩ mũgambo umĩte harĩ Jehova, akorwo nĩ mũgambo umĩte harĩ Ngai,
Ngai witũ ndakanareke ũgũri wanyu wa mĩgũnda kana wendia wa mĩgũnda ũrĩre, tondũ no mũrĩbatara mĩgũnda. Ngai ndakanareke mũtunywo nyũmba cianyu. Ngai ndakanareke indo cianyu citĩkange mũgĩaka. Na nĩngwĩraga kaingĩ, na ira nĩndĩraririe na mũndũ ũmwe kuma bũrũri wa Germany, na ndĩrakena mũno nĩ Ngai, na araheaheaga ũguo. Nĩ wega kũrutagĩra nyũmba ici icunjĩ cia 10 mũkĩgũra, na nĩ mũĩ ũguo. Nĩ wega kwĩhokekaga na magongona marĩa me ma Ngai. Ũyũ nĩ mũthuri tũraragia nake, na aranjĩraga ta mĩaka 4-5 nĩ ateire mbeca ciarĩ nyingĩ mũno, akiuga nĩ gwakĩrwo, akĩhe makambuni maya makanagĩra mbeca makĩmwakĩre. Ndamenyaga ũrĩa gwagĩthire, maũndũ magĩkĩritũha. No mũthenya ũmwe wa mĩthenya ngĩthomithania, ngiuga mbeca iria ciaku ciũrĩte cirutĩre gĩcunjĩ gĩa 10, no tigane nacio. Irio tunyĩtwo itha nĩ mĩgũnda-inĩ kana nĩkũ. Akĩnjĩra nĩ ndathĩkire, na nĩ ũkũririkana nĩ ndathĩkire. Aranjĩrire arahũrĩirwo thimũ, arerwo heana akaunti yaku ya Kenya, mbeca ici ciaku nĩ ciangia ihinda iraihu, mbeca ici ciaku nĩ cianyarira ihinda inene, nĩ cianjagithia thayũ. Ndiratua kũrĩa ngakuona, ndatua gũkoma ngakuona. Mũtumia wakwa akanjĩra kũrĩa athuri maracera gũkũ ũtukũ. Mũthuri akamenya he mũndũ ndakũtũnyire mbeca. Aranjĩra ona itininĩte mweri kuma ciekĩrwo akaunti-inĩ. No ũrĩa mũtunyĩte aramwĩra nĩ ndahũmũka, ona ndirarota na ndirahota gũkoma. Ngai arwagithia thũ cianyu thayũ iria ciana mũtunya. Na mũgambo ũrĩa umĩte harĩ Jehova ũhoro-inĩ wa wendia na ũgũri wa mĩgũnda, Ngai aroreka ũndũ ũyũ ũkinyanĩre ũtũũro-inĩ wanyu. Nawe mũgũnda ũcio wĩhokeke na gĩcunjĩ gĩa 10 mũgũnda ũcio. Tĩĩri nĩ ũrĩ mbara ciaguo. Angĩkorwo wenyewe endia mĩgũnda moigaga nĩ land breaking, sijui what. Weta mũndũ wa Ngai tigana na magongona mao magũthiĩ gũitĩrĩria itoka kĩrĩa tatha. Kĩorĩa waitĩrĩirio ũigane. Ũyũ kũrutĩra igongona rĩrĩa rĩagĩrĩire. Na Ngai arogũteithia. Nyũmba ĩyo yaku ndikae kũra kana ĩkũgie, kana yambĩrĩrie kũrehe nuks. Mĩhokere gĩcunjĩ gĩa 10. Tondũ ũcio nĩ ũndũ tũthomete. Ngari ĩyo yaku angĩkorwo nĩ wĩhokekaga na indo ingĩ, wĩhokeke na gĩcunjĩ gĩa 10. Bwana asifiwe sana. Nĩnyonete Ngai agĩka maũndũ manene, na nĩ wega gũthikagĩrĩria Jehova ona rĩrĩa ũrĩ wendia-inĩ na ũgũri-inĩ. Na harĩa he haku hatikũhĩtũkaga, mũgũnda ti wa gũcindanwo naguo. Mũgũnda ti wa gũcindanwo naguo. Bwana asifiwe sana. Na niĩ nĩnyonete ũguo. Niĩ ndĩ mũira wa maũndũ macio. No wĩtĩrwo mũgũnda haha, wĩrutanĩrie na ũthiĩ ũige deposit, hoke mũndũ ũngĩ aigĩrĩre deposit. Oke mũndũ ũngĩ agũre. Ta harĩ wakwa ndaigĩrĩire deposit haha, agĩũka mũndũ akĩigĩrĩra mbeca nyingĩ, akĩgũra mbeca nyingĩ, agĩũka akĩiga ũrĩithi, ũkĩharagana. Ngai ndathakagwo nake. Ngai ndathakagwo nake.
ugathi mukaria na mundu wega ukamwira riu ni ndona na ni ndenda kamugunda gaka kimunengera 100 ngimwira 100 nyita uikare nacio hatigoke mundu ungi agithie mundu ungi atwaritwo ni broker. Bwana asifiwe sana. Na tukioya tiri na soso wa kigongona na mutumia wakwa na tukihoera thutha muthenya uria ndathiaga twarĩtie akijana hari mundu ngirokire na rongerera 100 na iguru uguo ni njeterera nyone mbeca ngucokerie mbeca ciaku ngimwira ni sawa. Andu Ngai matibicanaga na ndukanuriwe waje koguo niki toto gukorwo gatagati-ini kanyu atatu hari mundu mwe wi kigeranio-ini kia Ngai. Na kire waguririe agiuka keiriga gya kasiugo cia ng'ombe agia kasia polisi ya ngoko cia ngurwe agia kasia bata musika cia ke gamia kairi ngigerera hau ngeraga Ngai na tiri ni murutira igongona na igana riu ndarutire ngirutira gicunji gia 10. Bwana asifiwe sana. Uria tondu ndaga kwenja borehole ya kwendia mai ona muthi ndiri ima mai ya imire uri mweke jone gitesto mwitigire Ngai wendia-ini na uguri-ini. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu uthikiririe wega na unyite uhoro-ini wa wendia wa migunda ni atengeragia andu ake. O guku tukigia na gateri kanini kuria bebe cia kinyangagwo Ngai agituteithia na tukihokera mugunda ucio Ngai twarikia kuuriha na tuoya title deed na twameiga mwana ndaikarire ciumia 2 atathiite na ndari ndwekite muru. Ngai agitwehereria bara cia ngucanio cia migunda. Bwana asifiwe sana. Tondu andu a Ngai matongoragio ni Ngai akihuruka uhoro no ni thutha wa kuya document ciothe ndirakuhe wira witu. Ngai ndekureka indo cianyu ihurunjuke. Ngai ndekureka migunda yanyu ihurunjuke. Bwana asifiwe sana. Na inyuĩ nĩ mwĩhokeke uria murathwo iguai uria murerwo thikiririai tondu Ngai nĩ Ngai. Ati akĩigua ũhoro ũcio akĩirwo ũhoro ũcio wa gũkũra mũgũnda ũcio tondu wale wa nyumba yao ukure urihe gikuri kia mugunda ni atia ona tifario ya mugunda nguhe thiri imwe ni mbeca iria irihagirwo title deed. Bwana asifiwe sana. Na haha ni ukuigua nginya ni mandikanire uhoro wa kwandikanira uhoro wa wendia na uguri wa mugunda ti hindi wambiririe tihendo wambiriria ni tuguthi tugithoma uhoro ucio kwandikanira mandiko ni mega mandikitwo uria magiriire uguo Ngai arothara indo cianyu Ngai aromuhe thayo nyumba-ini cianyu na migunda-ini yanyu na ndukoige nduri ni ukugia Ngai aromuhe hinya mweru Ngai arotuma mwihokeke migunda-ini iyo ploti-ini icio Ngai arotuma mwihokeke na Ngai witu amutongorie maundu-ini mothe na uhoro umite he Jehova ndugutunywo mbeca ciaku
nyumba yaku ndigũtuĩka kĩgio harĩwe, ĩgũtuĩka kĩrathimo. Mũndũ ũcio waku ndũgũtuĩka kĩgio tũre cira-inĩ, ũgũtuĩka kĩrathimo. Na arĩa mena macira ma mĩgũnda, Ngai amũninĩre na amũhũthĩrie, na indo cianyu mũtigatunywo. Bwana asifiwe sana. Mũtikae gũtunywo indo cianyu. Nĩtũgũthiĩ na mbere na ũhoro ũyũ wa mũndũ ũyũ wa Ngai wetagwo Jeremia, na tũigue na tũnyite, na tũtaũkwo nĩ maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ũkũũri na ũhoro wa mĩgũnda. Andũ aingĩ manarua na ũndũ ũcio mũno, no nĩ thĩna waku. Niĩ ndaria nĩ njaririe, tũtingĩagiu nawe atĩ ũnjũrie ũrĩa niĩ ndikaraga thĩ, nĩ harĩ andũ manenda tũikare thĩ twagiu tũrore ngĩmano wĩra wa gĩthemba kĩu ndirutaga. Rutai mũrĩ inyuiki. Ndingĩikara thĩ twagiu nawe kana tũkararanĩrie ũhoro ũyũ. Wenda gwathĩka nĩ thĩna waku, nĩ kĩrathimo gĩaku. Wenda gũthikĩrĩria, thikĩrĩria. Kĩndũ kĩrĩa kĩega gĩtitindaga gĩkĩadvertiswo. Mwathani arogocwo. Nĩngona confidence no tungata ũrĩa Ngai ahete. Ndirabatara kũwarĩrĩria kwĩ mũndũ. Ndirabatara gũikara thĩ proof wrong kana proof ũrĩa ũrenda. Asa. Cio wĩra ndikũruta thaa ici. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai igũrũ rĩanyu. Wega wa Ngai ũrotwarana hamwe na inyuĩ biacara-inĩ cianyu, mawĩra-inĩ manyu. No ũhoro ume he Jehova amwerekeirie ploti-inĩ cianyu, amwerekeirie mĩgũnda-inĩ yanyu na nyũmba-inĩ cianyu. Ngai nĩ amũrute kĩoho-inĩ o gĩothe kĩa mũikarĩre. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Amen. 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 Tuonane hwaĩ-inĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa tũrĩ naguo thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, ũhoro wa kũmenyerera maathani ma Ngai. Rĩathani rĩrĩa tũramenyerera nĩ rĩrĩkũ mũthenya wa ũmũthĩ hwaĩ-inĩ? Rĩathani rĩrĩa tũramenyerera nĩ rĩa ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Nyitanĩra na ithuĩ kuma thaa 2 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Tuma mahoya-inĩ ma rũcinĩ tũgĩthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Jeremia, na ndĩrakwĩrire ibuku rĩa Jeremia nĩ rĩehiũria. Rĩu nĩ twambĩrĩria maũndũ mangĩ na me thĩiniĩ hanini. Jeremia 32, Jeremia 33, Jeremia 34 nginya Jeremia 35 ningĩ rĩikare ũndũ ũngĩ. Ũguo no tũgũthiĩ na mbere tũhĩgĩtio nĩ kiugo kĩa Ngai, na ũhoro ũcio no wonire thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Ngetwo Archbishop John Gĩthiri wa Nding'ũri na Waithĩra na Wangarĩ, ithe wa Kabegũ. Bye bye. God bless you.
rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo, andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babuloni, magĩtũũra kuo mĩaka 70, Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno, akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre karũthĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.